Ahuri biashara kuma icigo itiganite bũrũri-inĩ gũtigwo magĩtara hathara kumana na gũbũrwo na kũiywo gwa biashara ciao. Kumana na mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta makiuga ũndũ ũyũ ũratabanirio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩracokire gũka thutha wa mĩrũrũngano ĩno gũthira. Kipchumba movement, for the record, Uhuru Kenyatta is not the president of Kenya. William Ruto is the president of Kenya. The buck stops with him. He cannot blame Uhuru Kenyatta for mismanaging the country. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũria minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atige kũingĩria ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta ndereti-inĩ ya mathogora ma igũrũ ma maguta, akiuga president William Ruto nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo wake. Na mĩhang'o ya oro mũthenya gũtharara mwena wa gĩthũre kĩa 45 ũndũ ũmwe na biacara kũhingwo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrokire ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Oya, macio no matamo marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩarĩki-inĩ gĩakwa kana kĩondo-inĩ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩte kũmena kĩhumo mũcere wa mbere ya mũtaĩ merĩ maathani Ndo Mwangi na Kĩmaina nĩ kumoro kũrĩa kaunti ya Itaang'a kũrĩa kwa Nding'ori kaunti ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki twĩna Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha-inĩ wa thĩinĩ na njĩra ya ciĩko. Ũgĩkorwo wĩna mũhwa kana kĩũria oro gĩothe ngĩenda kĩnginyĩre no ũnginyĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook ya Kĩmaina kĩhumo. Na tuwa kwarandia rekwenda na ma no tigo getua cira imwe kwa imwe turike thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ kĩanĩrĩire kũrũgamia mũgomo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kũhe mweke mĩario ĩrĩa ĩrarĩrĩrio kana ĩrĩa ĩrarĩrĩirio ya gwetha kĩhonia kĩa mathogora ma maguta bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mehĩtĩte gũcokereria thĩinĩ wa mũgomo angĩkorwo mateta mao megiĩ kũgũithĩrio thogora wa maguta matigwetherwo kĩhonia kwa ihinda rĩa thikũ iria maiguithanĩirie. Thutha wa ndũgamano ya thikũ 2 ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ mũgomo ũrĩa ũretĩtio nĩ kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ bũrũri-inĩ makĩmenereria itua rĩa thirikari kuongerera thogora wa maguta, rĩu mũgomo ũyũ nĩ ũkinyithĩtio mũthia thutha wa gũkinyanĩria ũiguano na thirikari hĩndĩ ya mĩario ya ũmũthĩ na ĩrĩa ĩtongoririo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, mũrunawe wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na maguta Opiyo Wandayi ũndũ ũmwe na memba a kĩama gĩkĩ. That in the interceding period between now and Tuesday 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week to provide an avenue for consultation, negotiation between the government and the stakeholders. We want to urge our members wherever they are to go back to work. We've come up with something whereby next week I think there'll be something coming up. So we urge them to go back to work. And we want to thank the government. The strike has been suspended. Yes. That is what I want our Kenyan citizen to hear. Yes. And since we have a nation to build, yes, and a government to run, yes, Kenya is ours, and we should build it. Mĩario ya ũmũthĩ ĩrũmĩrĩire ya ũtukũ wa ira ĩrĩa ĩrathararirio na mbere ya makinyanĩirie ũiguano thutha wa thirikari kũrega rĩendekithia rĩa ene matatũ aya rĩa kũgũithia thogora wa ndithũrũ na ciringi 46 na handũ-inĩ hoguo ĩrendekithia kũgũithia thogora ũcio na ciringi 10 tu ũmũthĩ makiuga maticenjetie mendekithia maya ĩndĩ nĩ ihinda mambĩte kũhe thirikari. Understandably, the stakeholders in the public transport sector had requested for a reduction of 46 shillings, and they are still agitating for further reduction despite the 10 shillings reduction that happened last night. And today we have just had a breakthrough, not because we are satisfied, but we want to give negotiations a chance. So we are waiting for negotiations at the high level. Kĩgomano gĩkĩ kĩiguithanĩirie kũhe mweke ũtabania wa mĩario ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩa gũkuruhania maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ hamwe na anyiti itemi aya nĩguo magerie gwethera kĩhonia ngarama ya igũrũ ya maguta ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte, wona akorwo ti ũguo macokererie mũgomo. If this is not taken serious within the 7 days that we have given, the strike will be back. Within the next 7 days, we shall have
done the best of negotiations, and I believe by the time we come back here, we will come with a good solution. Mwena-inĩ wayo thirikari ihinyireirie ni hotarete guthaitira Kenya kumana na thogora wa iguru wa maguta ikiuga gukinyaniria na riu ihũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 13.9 harĩ gũthaĩrĩra mathogora ma maguta gũkũ itua rĩa ũtukũ wa ira rĩa kũnyihia thogora wa dithũra na ciringi 10 rĩcũngĩrĩirie thirikari ngarama ya ciringi bilioni 2.7. Last month and this month, those two pricing cycles, the government has applied some 13.9 billion shillings to manage the cost of these petroleum products. The government last month reduced VAT on petroleum prices by 8%. The government also utilized the Petroleum Development Levy to stabilize fuel prices. Despite these interventions, the prices still remain high. We are going to work very closely, and we've agreed to form a committee which is going to look into other issues related to the transport sector, mostly on PSV. Girivotera Kameme TV, Jitogo Maura, Wagunya. Tugitigana riboti yo nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni okirire minister wa ugitiri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ gũkuruhania ukabira ndereti-inĩ konainie na mirurungano ya gutetia kwambatĩrio gwa thogora wa maguta. Gachagua igĩte nĩ mahĩtia Murkomen gũkuruhania president wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa ndeto ĩno agĩkinyĩrĩria atĩ thĩna mũnene nĩ president William Ruto uria uharaganitie mwathanire wa bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu ambunge arĩa merigitanagia na Gachagua nĩ mokĩrĩire Murkomen makĩra thirikari yethe kĩhonia handũ ha kuorota atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Aking'ethera ũhoro konainie na mĩrũrũngano ya gutetia kuongererwo kwa maguta muthenya wa ira, Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arakuruhanirie rĩtwa rĩa president wa kana ndeto-inĩ ĩno, akiuga hĩndĩ ya wathani wake anyitĩte mĩsekta-inĩ ya ũkui matiarũrũnganire na rĩu makaya maya maraumana na gũkorwo president William Ruto ti Mũgĩkũyũ. Mĩario yake rĩu ĩkĩraraka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na thiriti yake. Kipchumba Murkomen, for the record, Uhuru Kenyatta is not the president of Kenya. William Ruto is the president of Kenya. The buck stops with him. He cannot blame Uhuru Kenyatta for mismanaging the country. Kirekereria ndũmĩrĩri arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Gachagua augĩte nĩ mahĩtia Murkomen gũkuruhania ũkabira ndeto-inĩ nditũ teno na hatirĩ handũ Uhuru araingĩrĩra matũ-inĩ ma thirikari ya Ruto. And you are asking matatu owners, why didn't they go on strike when Uhuru Kenyatta was president? When Uhuru Kenyatta was president, fuel went only to 135 shillings. We are now over 240. The people of Kenya know the difference. I've heard Hassan Omar of UDA saying that people have been radicalized and asking what people have done to William Ruto or what William Ruto has done to the people. I want to say, Hassan Omar, you are the ones radicalizing the people of Kenya. When you ask Churchill to kill the matatu industry and replace it with BTR buses, what are you doing? That is radicalization. Gachagua agĩkinyĩrĩria hatirĩ mũndũ wĩna thĩna na rũrĩrĩ o ruothe na thĩna mũnene ũrĩa a Kenya menaguo nĩ mwathanĩre wa President William Ruto. And you cannot keep on anytime there is a small problem. You start comparing the reign of Uhuru Kenyatta and William Ruto. President Uhuru Kenyatta told the people of Kenya that his then deputy could not be trusted to run a country. We disobeyed him. We refused to buy that argument, I included. We are now paying for that. Uhuru knew because he had stayed with him. So Kipchumba Murkomen, leave Uhuru Kenyatta alone. Ambunge arĩa megiritanagia na Gachagua matinatigwo na thutha harĩ gũkũmithia Murkomen makiuga nĩ mahĩtia mũtongoria wa gĩkĩro kĩa minister kũrekereria mĩario ya kũmenithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ndararia ta mũndũ hetwo wĩra wa bũrũri mũgima. Araria ta waziri wa gĩcigo kĩmwe. Nĩ amenye nĩ waziri uhetwo igĩrĩrĩki wa kũrora bũrũri wĩ wothe na atige gũcogera kurehe maũndũ ma njatũkano bũrũri-inĩ. Na tũtigwĩtĩkĩra ithuĩ tũrĩ opposition Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya akorwo akĩnyararithio nĩ Murkomen. Nĩ arute wĩra ũrĩa hetwo
na arariho na mishara iria andu matinite igoti ona agikuyu acio. Abunge ya aria ni hamwe na mubunge wa Kibeberi Wanjiku Muhia, mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro, mubunge wa Kajiado North Onesmus Gugoyo gatakati kangi makiuria thirikari yethe kihonia handu ha kuorota atongoria a ruriri rwa Gikuyu matari na mahitia. Ni atige kwihitha thutha wa ukabira kuga hindi ya Uhuru andu matiagomaga matatu ituire igomete ona hindi ya Moi no ciagomaga hindi ya Uhuru no ciagomaga no na mehera no igathi na mbe na kugoma tondu ni right yao kugoma na ndimere hindi ya Uhuru maguta matiri makinya mbeca icio na nikio andu mahingite mawira mao. Arute wira wake, Wadai marute wira wake, na waziri wetagwo Badi arute wira wake. Acio ni experts me thirikari-ini matigane na gicigo kana icigo kuga ati ni andu amwe mararira ni undu wa maguta. Kenya ngima gutire mundu utararira ni maguta. Ilisemekana kwamba wao ni experts. Kwani experts shida ikitokea wanataka kulaumu makabila fulani, watu fulani, upinzani. Sisi tunawaeleza nyinyi ndio mnaendesha serikali. Shida ikitokea tafuteni suluhisho. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Onjoria gatagati-ini ga mucii munene wa Nairobi matina hingura biacara ciao magitigira kuborwo kumana na mirurungano iria irokire gutabanio ya gutetia thogora wa iguru wa maguta. Onjoria aria twaranirie nao makiuga matigitwo magitara hathara nene kona umuthi yuma thiko ya keri kuma hindi iria mugomo uyu urambiririe muthenya wa ira. Mwariki witu wa Mbui wa Njogona nuo tuharirie riboti ino na njira ndaya. Thiko ya keri kirumaniririo ene biacara tauni-ini ya Nairobi makoretwo matiranetie mirango ya matuka magitigira biacara ciao kuborwo kumana na mugomo wa ene ngari cia ukui wa muingi uria urambiririe muthenya wa ira. Biacara-ini ya Moi Avenue iria ikoragwo na mihango mingi ya biacara gicunji kinene kia nyumba cia wonjoria cia tinda iri hinge. Thina uyu ukihutia onjoria aria mendagiria mikira-ini ya barabara kuona ona namba ya aguri yuma nini. Hata chakula yenyewe ambayo anaweza weka kwa mdomo hakuna. Hata ila ambayo anaweza weka kwa meza. Yeye ako na familia. Utamfanya namna gani? Ona gutuika mihango ya oro muthenya ni kwigucagia ugitiri tauni-ini no watindori mugacirithie ni mabitha a borithi kuona aria meguthigagiriria guthararia thayo ni mekung'ethanagirwo nao. Na andu ni mararakarire muno tondu na biacara ciothe andu ni marahingire na guti mundu urabocire andu ni andu marakarite na makona ni ahinyiririe. Ona kuri uguo onjoria ni matariirie gutara hathara kumana na gutharara kwa ukui riu makienda thirikari kumulika thina uria ukomeire a Kenya wigie garama ya iguru ya muturire o hamwe na kwarira mitaratara iria guteithiriria kuguithia thogora wa maguta. Sino mbusiri rabinguritwo cia nyama na gutirari na aguri rangiya aramenegie mikawa matina endia hoka ciguku matira mone makwenderia. Namba nene ya onjoria tauni-ini ya Nairobi matina hingura mawira mao o ari kurumirira gutharara kwa mihango ya ukui. Ngiribotera Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njogona. Oya, uguo niguo gwatinda Nairobi na miena itiganite ya bururi kumana na mugomo wa ngari cia ukui wa muingi. Reke twambe tuikirie ro hanini nigugicokereria ni amu ndina mohoro mangi maingi na uria gwatinda umuthi ndugamano yegemaine na maguta na moimirira maria tukinyaniirie umuthi ndukana ciene. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele.
Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Oya, gatho cia mwanya nĩ twagicokereria na turathi na mbere na gukihungura weru tukimenyera bũrũri wa tinda ũkĩgariũra ũmũthĩ. Tũgĩthi na mbere nĩ atĩ andũ maigana ona nĩ maikirio ngono ũmũthĩ nĩ maabitha borithi mwena wa Gĩthũrai kia 45 kaunti-inĩ ya Kiambu ndagĩka nini thutha wa thirikari hamwe na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kwanĩrĩra kũrũgamio kwa mũgomo ũrĩa uma thiko yaguo ya kerĩ. Kurerikana muingi uyu na urio kwambiriirie kwiyumba ikundi thegia wa guikirio rĩera rĩa kuruta maithori ukumemanagia na maabitha acio thutha wa gukorwo makihoyo mainuke mĩciĩ-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria gũtuthuka kwa ngahĩha kana ciĩko cia ũici. Na Gathoni wa Ng'ang'a aratũithĩranĩria biacara barabara-inĩ nene ya Thika Road nĩ ikũhingĩtwo mũgarũ na barabara ya Jogoo Road kũrĩa mĩhang'o ya biacara ĩgũtwarithagio na mbere. Thiko ya kerĩ ya mũgomo sekta-inĩ ya ũkui guothe bũrũri-inĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũkui, biacara na mĩhang'o ya oro mũthenya ithararire. Ceceni ya Kameme TV nĩ hũrire mũriũngo barabara-inĩ itiganĩte iria inyitanĩte na mũciĩ wa Nairobi. Mũtambũrũko-inĩ wa barabara nene ya Thika Super Highway nĩ matuka hamwe na ahũri biacara matiganĩte nĩ mekũhingĩte biacara ciao marĩ na hahũ ya gũthũkangirio indo ciao. Sasa hatujui tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mtetezi ni nani wa Kenya wenzangu jamani? Tunaumia. Ona gũtuĩka icigo imwe barabara-inĩ ya Thika ciuma na ũhoreru na ngari cia andũ kĩũmbe kuonekana igĩthamaka barabara-inĩ ĩno mwena wa Gĩthũrai 45 maũndũ mauma mũgarũ kuona maabitha borithi mauma cemba methaĩte na matharaita hamwe na rori cia kũruta rĩera rĩa maithori rĩrĩ naguo mũingĩ ũkĩyumĩria na kwĩyũmba ikundi. Ndagĩka nini thutha wa mũgomo ũyũ kũrũgamio nĩ thirikari na ene ngari cia ũkui, mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie mwena ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũmemania na maabitha borithi arĩa macũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania ikundi ici, gũkũ amwe ao magĩikio ngono na kũingĩrio rori-inĩ ĩno ya borithi. Mimi kama president bunge la mwananchi Githurai, together with the stakeholders of Githurai, we have seen a lot of arrests of our people. Tumeona watu wamekufa, kijana amekufa hapa. Those people tunataka tujue wako wapi, wameenda wapi na makosa gani ambao wataenda kuandikishwa. Kutoka jana usiku kuna wakora wamekuja, wamebora maduka ya watu hapa Githurai 45, wametoka saidi za 44 na pande zingine. Wakikuja hapa 45 wanasema sisi watu wa 45 ndio wakora. Lakini mimi nataka niwaambie mimi kama K2 mwanabunge wa Githurai, Githurai 45 hatukuangi wakora. Jambo ambalo linasababisha ile insecurities ni juu vijana hawana kazi, na tunaomba serikali ikaweze kuingilia kati, ikaweze kusaidia vijana. Na guku nikuo kuri andu aria aingi muno na aria meyumiragia hindi ya mirurungano. Na guku nikuo kuikaine kuna anake aria oru muno na anake aria matetigagira.
muthenya wa ira nĩ kũraimirire mugomo na kũraimira andũ aingĩ mũno na ndũratuĩkire tarĩ mugomo ũrarĩ tarĩ ũici. Kũhana ũguo mateta ma athii, matereba hamwe na atwarithia boda boda nĩ maiguĩkire kũrĩa morĩtie thirikari ĩkorwo na rĩciria rĩa gũtegera mũingĩ matũ na kũhingia mendekithia mao. Kuna watu wengi hawaendi job saizi, tuko affected, hata ukiangalia saizi mata hapa ziko. So ombi letu kwa serikali ni waangalie mahustlers, especially watu wa bodaboda vile rais alikuwa ametuahidi. Mimi nafanyanga na mat na venye inakunywa mafuta tumeona tuipack. So tunaomba tu mafuta iteremke ati maisha ikuwe rahisi. Tuseme kutoka pale Donholm kupanda mpaka Tajimon bao. Ukiambia mtu ni 30 bob analia na sio kupenda kwake. Sasa unapata inafinya kwa upande wetu. Kwa maana utakaa bure na utafanya kazi. Nilikuwa naenda town, nilikuwa nafikiri mambo yanaweza kuwa mzuri, ndio imekuwa mbaya. Hii kitu tunaambia serikali, tafadhali watuvungushie tu mafuta peke yake. Nimeteseka, tumekosa gari mpaka kutoka 6 niko hapa, lakini unatunyanyasa, tunakosa haki yetu, watoto wamekosa masomo. Barabara-inĩ ya Njogo hakuhĩ na thoko ya Mtindwa, mĩhang'o ya biacara ĩgũtwarithagio na mbere o ta mũtugo mũgarũ na mwena wa pipeline kũrĩa biacara ikũhingĩtwo, gũkũ ikundi cia nyanake ikĩonekana cikarĩte ngĩrĩrĩba-inĩ cia barabara-inĩ ĩno. Thutha wa mugomo sekta-inĩ ya ũkui kũrũgamio ũmũthĩ, kĩrĩro kĩa Akenya na rĩtana rĩao nĩ atĩ thirikari ĩtĩkĩre kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na gũka na kĩhonia gĩa gũtũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Gĩthũrai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thengiũ mũno makĩria Gathoni wa Ng'ang'a nĩ gũtinda ũkĩrĩonga ũtũharĩrĩria bũrũri na mabarabara-inĩ maitũ maũndũ magĩtinda. Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta, rĩu ahũri biacara kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ marokire gũtera hathara kumana na kũborwo na kũiywo gwa biacara ciao, ũndũ ũrĩa moigĩte ũratabanirio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩracokire gũka thutha wa mĩrũrũngano gũthira. Na kwĩ icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ ũmũthĩ gwatinda gũkirĩte ki kũrĩa biacara nyingĩ ihingirwo gũkũ, nayo mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara na njĩra nene. Mwandĩki witũ Bathurwa Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩrĩro kĩa ahũri a biacara kumana na hathara nene rĩereire gĩtũngia ahũri a biacara taũni-inĩ ya Murang'a gũkũ arĩ kũmwe gwa kũrĩa aici mararĩte makĩgangara na indo ciene, ũndũ ũrĩa ũhanĩkire thutha wa mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta mũthenya wa ira. Ahũri biacara ya magokĩrĩra na njĩra nene nyanake iria marauga ciraumĩte icigo ingĩ gũka gũthoga thayũ na gũcora mbica ya mĩrũrũngano ya ũici na ũthũkangia wa indo, kũrĩa aigithia aingĩ matigĩtwo mekonotete makiunĩra njara makiri ma hathara matuka-inĩ mao. Hĩndĩ ĩyo kũrabunjangagwo rĩ, borithi no irahũra patrũ, karĩ mĩkora ĩyo kana mĩitũ ĩyo mararangĩraga. No ũndũ ũrĩa ũrandakaria mũno nĩ tondũ ciana iria irarĩ Murang'a taũni ti ciana cia Murang'a. Andũ aya rĩ, andũ aya maraumĩte kũ? Who are these? Kuma ũmũthĩ anake aitũ mamenya kwĩna mĩkora makanyitana hamwe na magatuĩka united makagiria mĩkora ĩyo yonekane gũkũ. Kamaka mũno tũreheirwo goons gũkũ gwitũ Murang'a nĩgetha kuoneke atĩ Murang'a ĩna ũru. Taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, andũ erĩ nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marakuire kumana na kũhũrwo rithathi, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa biacara kũrĩa nduka nene ya Ketias ĩrahũra ngiro icio na kũborwo, gũkũ nduka nene ya Power Star ĩkĩmundio mwaki, na kũrĩa nacio rori cia mĩrigo itanyihĩire 8 iramundirio mwaki nĩ andũ matoĩkaine. Wewe ukipatikana na kitu ya kuimba yenye iliporo ama umebeba mtungi ama kitu ya mtu, wewe tunakushika kama mwizi na utapatana na mkono ya sheria. Na ni serikali security agents wamekubali to work with us. Vijana, wacheni tuache kuharibu biashara ya watu. Sisi ni wakulima wadogo. Sasa ukikuja kuharibu biashara yangu na ni mimi nimekuajiri, biashara imekuuliza nini? Mwena wa Morogo ku kaunti-inĩ ya Naikuru, thukuru wa kothi cia moko wa Molo VTC nĩmwe wa kũrĩa kũrahũgũkĩirio mang'ũrĩ ma nangi arĩa marathũkangirie indo cia mũigana ũrĩa ũratarĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa mamilioni ma mbeca. Kapora mali mingi sana hapa shule, vioo za madarasa, waliweza pia kuingia kwa madarasa zetu za kufunza, kama kwa mfano ile ya hairdressing,
mambo na kupika chakula, mambo na electrical na hata the central store yetu ambayo iko na vitu za kufunzia wanafunzi iliporwa. Na kwa mwena wa mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu, arurungani kuma gũkũ nĩ mokereirwo thutha wa gũcinwo kwa wabici ya kĩgĩna kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Obunge hakuhĩ na thoko ya Kiritiri, ikinya rĩrĩ rĩkĩng'ethanĩrwo narĩo rĩkĩgwetwo ta rĩa gũcokia gĩcigo gĩkĩ na thutha. Taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, mĩhang'o ya ũkui nayo ĩrokire gũtharara na njĩra nene, aikari makĩhũthĩra barabara cia taũni ĩno ta kĩharo kĩa mũbira, aingĩ ao magĩũkĩrĩra atongoria wa kĩũteti nĩ gũkira ũrĩrĩ wa Wanjiku aratũngio ndũndio cia kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre o mũthenya. Bunge ĩno twĩnayo nĩ bunge ya tũhũ, bunge ĩtatũtarĩ tuona atĩ bunge yatuĩkire nĩ tondũ nĩ yatuĩkire kanua ga kwaragia maũndũ marĩa thirikari ya executive irenda. Handũ ha kwaria mũgambo wa mũingĩ, handũ ha gũthikĩrĩria mũingĩ ũngĩenda. Taũni-inĩ ya Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ona kuo maũndũ matigĩtwo marũgamĩte ceni, matatũ ikĩorera thitĩnji ciacio gũkũ na wahũri a biacara magĩtigwo mekonotete magĩtara hathara, aingĩ arĩa mendagia indo cia thoko magĩtarĩria hathara nene ya gũthũkanga kwa indo iria mendagia. Ta rĩu ndũma ciakwa ci store na mbembe ci store na ngwacĩ ci store, rĩu tũratara hathara ciria twĩ ci store, tũroria thirikari ĩingĩrĩre na matũrũndĩre maguta andũ othe mahote gũcoka wĩra, tondũ ngari icio rĩ nĩcio citũrehagĩra customer kumana na kũu tũkamenderia. Taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari a gũkũ nĩ macakaĩte thirikari gũkorwo ndĩrathikĩrĩria uge wa Wanjiku, rĩu makĩenda President William Ruto gwĩtĩkĩra kũhe gũtũ gwake makaya ma Kenya mũno makĩria marĩa megemanine thogora wa maguta. Nĩ gũtuĩka nĩ marĩ tũrerira nĩ gũcagũra mũndũ ũtaniĩ nginya twahĩtanirie na mũtumia wakwa, niĩ nginya ngĩmũhũra ikobi akĩĩra tũtikamũcagũrĩre na ngĩhũra tũkĩhĩtania nginya twacokire gũcoka na thutha wa mweri ũmwe. Rĩu niĩ ndĩriraga mũno nĩ kũmũhe kura yakwa. Agĩrĩ gũkũ ũguo gatwonithia atĩrĩrĩ, we nĩ ndagĩũka hei mathĩna manyu tũtatue. Rĩu arahũnjĩra mũrĩmo na kũrĩa ũguo, ararora gwake ena inji ciana kũrĩa nja. Hadina Kameme TV Retoroko nĩ Bataru wa Mwangi. Gatho cia mwanya tũkũba gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no kahinda gatarĩ coho no ngũcokire na mohoro mangĩ maingĩ ndũkavacie mĩtambo. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kutoka 11th June hadi 19th July, kila kitu inaweza ngoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect kwa TV yako for only 999 shillings today, only on GoTV. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia ũtukũ. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini.
mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Naniĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Oya, gatho cia mwanya ngũnyitio ni oro rĩngĩ nĩ twagĩcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. No ũjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Na tugakwarania nĩ kwenda na manoti ũgĩtua cira. Nĩ ndakuona Senior Chief Bure mitambo-inĩ mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Rwaka, ngacokia ngatho mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ na thirikari kũiguithanĩria kũrũgamia mũgomo ũrĩa uma thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Ene ngari cia matatũ ona mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni matiganĩte. Amwe a ene ngari ici moigĩte matiganĩire na itua rĩa kũrũgamia mũgomo ũyũ, magĩkũa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao ahota hihi gũkorwo nĩ mũringe ngundi ya nda. Naguo mũingĩ ũkiuga maũndũ maingĩ mao nĩ marathararĩte thikũ icio igĩrĩ. Ũkui wa mũingĩ